Aikaria matura matiganite Kijabe kaunti-ini ya Kiambu ni makumithitie kiria maugite ni guthie na mbere na kuhatiririo ni mawatho maruru ma ukoroni maria makinyanagirio ni urugamiriri wa kanitha umwe mwena ucio. Hamwe na mawatho maria marakaritie aingi ni kugirio kuhingura biacara ya njohi ruria namba nene irakuruhania na wongerereku wa njohi thumu iria irorurio na nduthi hamwe na ndawa ingi cia kulevya. Mission ni tuhumbirite na kiruru kia mawatho mao na ithuĩ tũtirĩ rungu rwao. Rĩu tũhuanaga na ithuĩ twatuĩkire twĩ rungu rwa kanitha na ithuĩ tũtirĩ rungu rwa kanitha. Thĩna ũrĩa tuonete rĩ nĩ rĩrĩ, kanitha korwo no ĩtĩkĩre atĩ ndĩhotete kũhonokia andũ othe rĩ, andũ othe matitigĩte kũnyua njohi rĩ, tũtingĩkorwo na thĩna ũyũ, tondũ ona ũngĩthiĩ matũra marĩa mangĩ rĩ, ũkoraga kanitha ĩ haha, kĩrabu kĩ haha, maũndũ marĩa mangĩ me hau na gũtirĩ mũndũ ũhĩtagia njĩra gatonya kũrĩa gũtagĩrĩire. Kuweka pombe hiyo itafanya watu watanua hiyo pombe mbaya, watanua pombe ile mzuri. Hata huu mwaka huu, tukianza mwaka huu Januari, ilikuwa tarehe 1, kuna jamaa hapa Kijabe alikufa juu ya pombe mbaya. Muingi ucio kinyiriria ati thengia wa utongoria wa kanitha ucio gukorwo gikenerera matura macio kwaga irabu cia njohi, mbeũ njithi aingi makoretwo marikite mutondo-ini wa unyui mukiruku wa njohi thumu. Uguo riu makienda kuhingurirwo kirabu kimwe niguo kwenderio njohi njega. Ona kambuni icio ingĩ ndikwenda twambe tunyue burwari theri, na anake akwa mehoire tukegi rĩ, wĩna magana mau maku merĩ rĩ, ũgũthĩte ikombe 3 ũkanyotoka ũkainũka. Ona atumia rĩ nĩ maretĩkĩra atĩ hĩndĩ ĩyo tũrendagia rĩ, athuri manjĩtie gũcoka mĩciĩ magatiga magana merĩ, tondũ angĩkorwo uma na 5 rĩ, watiga merĩ rĩ, woka wanyua maku 3 rĩ, ũgũkora mũciĩ nĩ sawa na wewe wĩ sawa, tondũ mũndũ no kinya agĩcokerie moko. Nĩ tũrenda kĩrabu area tondũ nĩ tũnogete gũthiĩ kũndũ kũraihu. Anake na andũ arĩa makĩnyuaga njohi itũra rĩrĩ rĩ, maumagaraga nginya kũrĩa Maĩ Mahiũ na angĩ magagĩthiĩ mwena wa Gĩciengo na raini cia Kĩmende. Of which nĩ distance watara nĩ ũkũrĩha bikibiki kana ũrĩhe ngari ona nĩguo kinyĩre ikeno iria ũrenda. Rĩu tũkũragia tũngĩkĩheo chance rĩ, ikeno ci haha hakuhĩ na ithuĩ rĩ, icio cia transport nĩ tũkũhota kwĩigĩra. Ihinda-inĩ rĩu ningĩ nĩ mahithũrĩtie atĩ wagi wa irabu mwena ũcio ningĩ nĩ ũcũngĩrĩirie namba nene ya mbeũ njĩthĩ kũrika ũhũthĩri-inĩ wa ndawa ingĩ cia kulevya iria cithũkĩtie aingĩ. Na rĩu bado mwakora njohi kwĩna iria irakorwo ikĩendio no ti njega na nĩ ti njohi njega, rĩu mũkorwo kaba mũgĩre njohi kũraihu. Rĩu kwĩkona njohi ĩ hakuhĩ nĩ gũtũteithia tondũ mĩthiĩre nĩ ĩkũhũtha na accident nyingĩ ciria ikonekana nĩ ũndũ wa njohi. Ũgakora andũ mathire kũnyua na kũu, either mauma na nduthi nĩ magwa na nduthi, andũ nĩ magĩa ma injuries. No rĩu njohi gũkũ ĩ na ĩrĩa regulated ĩrĩa atĩ ĩrendio yagĩrĩire. Riu muingi wa matura matiganite guku Kijabe ni uroria kuheo marua ma kirabu kimwe niguo kunina thina wa njohi thumu uria ukoretwo ugithie na mbere. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kijabe kaunti-inĩ ya Kiambu, ritwa rĩakwa nĩ Njau ya Kinuthia.